Thengio mũno makĩria harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gakũnyita ũgeni oro rĩngĩ nĩguo tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia mohoro marĩa tũkũharĩirie nĩ amu rĩrĩ nĩ ikereka rĩa kerĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ makĩria ma aikari 350 kuma itũra rĩa Ngungo kaunti-inĩ ya Embu nĩ morĩtie minista wa ũgitĩri Fred Matiang'i hamwe na minista wa mĩgũnda Farida Karonei kũingĩrĩra ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ-inĩ kao na bamĩrĩ ĩmwe ĩrĩa ĩkoretwo ĩmahingĩire barabara kwa ihinda iraya. Wanja wa Mũru nĩ mwandĩki witũ wa mohoro nena riboti o makĩria. Kuma mwaka wa 2016, aikari a Ngungo Mavuria kaunti-inĩ ya Embu nĩ makoretwo magĩthĩnĩka nĩ kuona atĩ bara ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩranĩtie nginyagia mĩciĩ-inĩ yao nĩ ĩhingĩtwo nĩ gũkorwo hena ngucanio igũrũ rĩa bara ĩno. Oho, amwe a arĩa marahinga bara ĩno nĩ magiririe aikari a itũra rĩrĩ gũkorwo makĩaranĩria na nyũmba cia mohoro, no nĩ tũtanaheirwo gũkorwo tũkĩaria na amwe ao. Godfrey Njerũ ũrĩa nĩ mũikari wa itũra rĩrĩ nĩ atarĩirie ũrĩa ngucanio ici cikoretwo cikĩmũhutia nĩ kuona atĩ aikaraga na wathe. Hii shinda imekaa kwa muda ni ya kwamba hii njia imefungwa kwa muda mrefu sana, tangu 2016 kuja kufikia wa leo tumekuwa tukitaabika sababu ya hii njia. Pengine mtu kama mimi siwezi tumia ati pikipiki au siwezi tumia baiskeli, itanipindi tu mpaka nikomboe gari inje inichukue kwangu. Juzi nilitaabika sana sababu nilikuwa nataka kwenda Kiritiri. Kuja kutokea nikakuta njia ishafungwa. Sasa ikanipindi nitumie njia mrefu sana, na ile njia yenye nilikuja kutumia ilinipindi sasa hata yule mtu wa taksi aanze kuniongezea pesa zingine juu, sababu anasema mambo ya mafuta imepanda. Hata mimi mwenyewe naona kweli tumezunguka njia mrefu. Na Mũhunjia wa kanitha wa Message of the Hour Assemblies nĩ atarĩirie ũrĩa ashirika matĩraga kanitha na angĩ gũtiga ngari ciao bara na gũkĩrania magũrũ nĩgetha gũkinya kanitha-inĩ. Wakikuja kanisa hawana njia, wakikuja wanapitia huko na wanaomba njia ya kwenda kwa kanisa. Kwa hivyo mimi ningeomba hii njia ifunguliwe with immediate effect, tuanze access ya kwenda kanisa. Ũũ nĩ thutha wa Survey gũtũma marũa mweri 15 Januari mwaka wa 2015 marĩa matarĩirie atĩ mateta ma aikari aya nĩ magĩrĩirwo nĩ kũrorwo nĩ gũkorwo atĩ ĩno nĩ bara. Hii barabara hata survey walikuja kwa serikali wakapima hii njia, na hakuna mtu sasa alikuja kutusaidia mambo ya hii njia. Sasa tujui nini kinaendelea huko mbele kwa wakubwa. Hiyo ndio shida yetu, sababu tukienda kwa wakubwa tunaletwa tu, tunakaa tu, hatuoni njia ikifunguliwa. Ihoya rĩa aikari aya nĩ atĩ minista wa ũgitĩri wa thĩiniĩ nĩwe Fred Matiang'i na minista wa mĩgũnda nĩwe Farida Karone makorwo makĩrora mateta mao. Tutashindia mpaka wakati gani? Na sababu sasa tumejaribu njia mingi na zinaonekana ni kama hazifaulu. Tunajua tuko chini ya serikali, sababu kila mtu mwenye ako hapa ako chini ya serikali. As far as serikali imeonyesha hapa kuna njia hiyo serikali, na sababu tumeona huku chini pengine kumeshindwa, si Matiang'i mwenyewe ako na authority atengeneze njia vile atakunja mpaka hapa, au atume wale officials wake husika wakunje watutolee hii barabara, sababu haina maana ati kila wakati tukitaka kutoka ni shinda, tukitaka kutoka ni shinda. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV ndĩ Embu County, njĩtagwo Wanja wa Mũru. Wanja wa Mũru ũrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Embu, thengio mũno makĩria nĩ ũndũ wa riboti. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ bamĩrĩ ĩmwe kuma mwena wa Ndumberi Kiambu nĩ ĩthiĩte hathara thutha wa nyamũ ĩrĩa ĩrerĩkana gũkorwo ĩrĩ ngarĩ gũtharĩkĩra ng'ondu ciao na kũraga 6. Rĩu bamĩrĩ ĩno nĩ yũrĩtie rũhonge rwa gũthaitĩra nyamũ cia gĩthaka nĩruo KWS kũmarĩha hathara ĩyo kana hathara ĩrĩa magereire. Mwandĩki witũ wa mohoro nĩ aratũmenyithia ndeto ĩyo makĩria. Nĩ kĩrĩro kĩa bamĩrĩ ĩmwe thutha wa ng'ondu ici ciao kũrĩo nĩ nyamũ ĩrĩa ĩrerĩkana gũkorwo ĩrĩ ngarĩ gũkũ magĩthiĩ hathara nene. Nĩcio ndĩrohokete nyendie njĩke kaũndũ ndĩrendaga na rĩu nĩ ciagĩthiĩ. Cigũrĩtwo wega nĩ ingĩakinyia ngiri 40. Ĩĩ no nĩ kĩndũ kĩragera igũrũ tondũ o tũikaire metha-inĩ tũkĩnyua cai niĩ nĩ njiguire kĩndũ kĩagera igũrũ na ndera mũtumia tuma nake nĩkĩ kĩu kĩarũga gĩakinya harĩa gĩathiĩ gĩathiĩ biũ. Ĩĩ. Mũingĩ kuma mwena ũyũ makoretwo magĩikara na hahũ kuona ngarĩ ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩmatharĩkĩra mahinda kwa mahinda na kũrĩa mahiũ mao. Mbũri iria irĩtwo nĩ mbũri ithathatũ, about six, na nĩ tũraigua it is nĩ kũrĩ na nĩ ĩkoretwo ĩ around for a longer time. Ĩĩ, but now tũra call upon an immediate action nĩgetha ĩhote kũ arrest this situation. Ihoya rĩao rĩu nĩ kũrĩ rũhonge rwa gũthaitĩra nyamũ cia gĩthaka gũkũ bũrũri-inĩ KWS kũingĩrĩra nĩguo kũmehereria nyamũ ĩyo. Can to make sure that nĩ mahota kũ establish the type of an animal, nĩ nyamũ mũthemba ũrĩkũ, na mahote kũ make sure atĩ akorwo nĩ gũthiĩ ithiĩte astray from their own game reserves, nĩ yahota kũ arrestwo na yacokio kũrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩrĩ, nĩgetha at least itũra rĩkorwo rĩ safe. Ĩyo nĩ riboti ya kĩeha kuma kũrĩa mwena wa Ndumberi. Na wahu nĩ wakĩigua kwanyu gũkĩrĩ na ngarĩ, na nĩ wega ũtigage gũkorwo rĩngĩ ũgĩcererwo kũndũ na kũndũ, ũinũkage tene tondũ nĩ wakĩigua ngarĩ ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩonekana mahinda kwa mahinda. Na inũkaga tene wahu, tiga kũinũka gũcereirwo. Na tũgakĩũria thirikari ĩkorwo ĩgĩtacũkia ikinya rĩa naihenya kuona ngarĩ ĩyo wona yathiĩ na mbere ũguo nĩ gũkorwo ĩkĩnina mahiũ ma aikari a mwena wa Ndumberi. Na to mahiũ wahu, ona andũ mũtũrĩre wao no ũkorwo ũrĩ hatĩka-inĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ngucanio nĩ yumĩrĩtie gatagatĩ ka endia a maĩ na thirikari ya kaunti ya Kajiado thutha wa thirikari ĩyo kũhe endia a maĩ aya kahinda ka mĩeri ĩrĩ makorwo makĩgathĩka mĩtaratara ya gũtambia kana ya gũthambia maĩ ma cumbĩ makĩhũthĩra macini. Endia aya maugĩte thirikari ĩyo ĩrenda o kũmaninĩra biacara ciao kuona macini ĩyo ĩkoretwo ĩkĩendio mbeca nyingĩ iria matangĩhota gũciona. Nataka kusisitiza kwa wale wanaouza maji kwamba deadline yetu ya mwezi ya pili ya kutoa maji ya chumvi katika Kitengela, na hiyo vita inaenda kaunti yote, lazima tuungane tuhakikishe kwamba watu wetu wanapata maji safi. Mtungi moja tunauza na 15 bob. Bado customer inakuwa ni shida kununua hiyo maji, anataka umuuzie mpaka shilingi 10. Naona hilo chambo ya kusafisha maji ikuwe fresh ndio tuuziwe na bei kali, mimi naona hiyo ni kisungumkuti. Kama mtungi mmoja wa maji fresh ni shilingi 40 yenye watu wengi wakazi wa Kitengela ni maslahi hawezi pata. So utapata maji ya chumvi ni kama shilingi 5, ikizidi sana wakati yenye ina chumvi mingi na kuanga shilingi 10. So kila mtu anaweza ku afford na pia biashara zinaendelea. Na hizo boreholes zikifungwa after those 2 months ni kama tutapata tatizo kubwa. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ gĩkundi kĩmwe kĩa atungatĩri kuma mwena wa Kĩgumo na Kandara thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a nĩ mambĩkĩte thabarĩ ya gũthiĩ matũra matiganĩte mwena ũcio nĩguo gũkũmithia ndaimono cia njohi oro ũndũ ũmwe na ũtharia. Michael Njoroge nĩ mwandĩki witũ wa mohoro na nĩ aratũmenyithia icio makĩria. Kiugo kĩa Ngai kĩmamoraga maũndũ mothe, gĩkanina njohi, mũndũ ũrarĩ na nyota akanyotorwo, mũndũ ũrathiaga gwaka akaninwo kwenda kũu. Kuona naguo mũingĩ nĩ ũkwĩyumĩragia matũũra-inĩ macio na kũiyũkia ũhoro ũyũ mwega wa ma. Arĩa matwarĩtwo kũrĩa matwarĩtwo nĩ twametia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Njĩtagwo Apostle Joyce kuma Kandara Hope Restoration Church kana HRCI, na nĩguo hunjagia na ndĩ wa gĩkundi gĩkĩ kĩa GPCO, na nĩ tũkoragwo tũkenete mũno nĩ tondũ gĩkundi gĩkĩ kĩonanagia ngwatanĩro ya kũhunjia ũhoro wa Jesu ũmwe, na nĩ tũhotete gũtuĩkania kũndũ kũingĩ mũno na kunanga maroho. tũrũmu nĩ tondũ wa ngwatanĩro. Twanyitanire nĩgetha tũhote kũhota mũcukani. Muoroto nĩ gũcokanĩrĩria etĩkia na kũmomora mĩthingi ya kĩngoma na mawĩtĩkio moru. Na tũtangathĩre makanitha mothe Kristo nĩ aroka. Nĩkĩo tworũra matũra maingĩ na rĩu tũcemanĩtie mũcemanio ũyũ tũrathĩre mwaka wa 2019 na tũthikĩre andũ aitũ nĩ ohore rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Gĩkũyũ TV kuma kaunti-inĩ ya Murang'a niĩ njĩtagwo Michael Njoroge. Ũcio nĩ mwandĩki witũ wa mohoro Michael Njoroge na no akĩigua atungatĩri nĩ maragĩthiĩ mĩena ĩtiganĩte gũkũmithia ndaimono ya njohi oro ũndũ ũmwe na ũtharia. Nĩguo nĩ ũtuĩkĩte arĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩkwo nĩ Ngwĩciria mbeũ njĩthĩ. Ũtharia ũtharia nĩ ũkoretwo ũrĩ mũingĩ mwena ũcio na nĩkĩo gĩtũmi atungatĩri moete kahinda gaka gũkorwo thĩinĩ magĩthiĩ thĩinĩ wa matũra matiganĩte nĩguo gũkorwo magĩkũmithia ndaimono icio. Na nĩ itacũkia rĩega mũno na tũgagĩcokeria ngatho atungatĩri Nĩ wĩra ũcio wao, nĩma nĩma nĩma. Na kumana na riboti ĩyo ya mwandĩki witũ wa mohoro Michael Njoroge, twĩtĩkirie twambe tũhũkĩre metha itũ ĩgiĩ wonjoria, tũrore ũrĩa wonjoria watinda mũthenya wa ũmũthĩ. Thutha ũcio nake mwandĩki witũ wa mohoro ma ciĩgiĩ mathako Jos Mo nĩ egũkorwo akĩingĩra nĩguo atũmenyithie nĩ marĩkũ atũthagathagĩire. Thiĩ na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ.